Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ambĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ ithatu mũciĩ-inĩ mũnene wa Dubai. Na ĩrĩ ta njĩra ya kũrigicũra moritũ marĩa mahotomagia wonjoria na ũigithia nja wa itoka cia Kenya, President Kenyatta nĩ arutĩire maabitha arĩa marĩ rungu rwa Ministry ya Iganda na Wonjoria watho wa kũhũthahũthia moritũ marĩa marĩ ho kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩ ta njĩra ya kuguciriria aigithia makiria gũkũ bũrũri-inĩ. We need to consider developing a much longer term solution to the many tariff and non-tariff barriers to trade that exist between our two countries and regions. And towards this end, as I have been doing for some time, I do propose again that we consider initiating discussions on a free trade agreement with the Gulf Cooperation Council under the framework of the African Continental Free Trade Agreement. Ikigomano giki kĩrĩa kĩrehete hamwe onjoria marĩ gatũ na arĩa marutithanagia wĩra na Kenya no kĩiguanĩire atĩ ica ikuhĩ imwe cia indo iria ihũthĩkaga mabũrũri-inĩ ma Kiarabu nĩ irĩthondekagĩrwo Kenya kuona bũrũri ũrĩ na ũhoti wa gũthondeka indo icio. Trade in these goods and services presents huge opportunities which I urge all to seize. These are opportunities, for example, to establish joint ventures, to do value addition of these products at source. And there are opportunities too to develop niche markets where Kenya can earmark land to produce some of these goods specifically for the UAE market. Kenya arĩa magĩraga indo cia kwendia ona motungata mangĩ makoretwo magĩtetia magoti marĩ igũrũ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao gũtiganĩria biacara na thĩ cia kũraya rĩu gũkĩhokwo watho wa president nĩ ũkwagĩrithia mĩtaratara. We need to adapt to what the investor wants. We need to be the welcoming party. We need to facilitate these people to do what they need to do. The amount and volume of business that was conducted between the Gulf and Kenya in the 60s and 70s is greater than that which is done today when we have all the available technology, all the instruments and everything. You must ask yourselves why. Miaka ĩrĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 no nginyagia mabũrũri mamwe gwĩkĩra mĩhĩnga nĩ ĩmwe ya mĩaka ĩrĩa Kenya yorotereirie kũiyũkia, President akiuga indo ciumanĩte na ngirigaca nĩ imwe cia iria igwĩkĩrĩrwo thũgũrĩ-inĩ ya Kenya na mabũrũri ma Kiarabu. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.